Kaingĩ arĩmi macũngagĩrĩrio gũthiĩ hathara ya magetha mao rĩrĩa thoko yaga, nĩ meigĩre mĩũru ya magetha mao kana mangĩ makaga gwa kũiga, na magathũka na ihenya nĩ wagi wa thito cia kũiga nĩguo mahote gwetha thoko. Nĩ ũndũ unaga arĩmi aingĩ moko na magakua ngoro, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa kũiga magetha macio wega na kahinda karaihu magĩetherwo thoko, thutha wa thito nene ya mabirioni ma mbeca kwambia gwakwo mwena wa Tatu City, waki ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ Tatu City ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kiambu, Steel Structures na Chandaria Properties. Aingĩ arĩmi aitũ makoragwo na produce makaga gwa gũcitwara cikathũkĩra mĩgũnda-inĩ, na rĩu twĩna warehouse teno rĩ nĩ makũhota gũcirehe na mekĩrĩrwo cold storage facilities. Akĩarĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria waki ũyũ, Minista wa iganda na wonjoria kaunti-inĩ ya Kiambu Nancy Gĩchũng'wa augĩte nĩ tabarĩra ĩkũrehe ũthiũ mwerũ ũrĩmi-inĩ na wonjoria-inĩ, arĩmi makĩhotithio kũiga magetha mao nginyagia rĩrĩa thoko ĩkoneka. Tũkoragwo tũgĩte mbeca nyingĩ mũno na irio cigũthũka, a very big percentage nĩ ũragĩra tũhũ, na rĩu twĩna kĩwanja ta gĩkĩ rĩ, twĩna warehouse teno rĩ, tũgũteithĩrĩria arĩmi aitũ. Oho tabarĩra ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a Kiambu, kuma akia ceceni ĩno nginyagia arĩa mekwandĩkwo mawĩra yarĩka, agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa kaunti ya Kiambu ĩgathĩkĩte kũgacĩrithia wonjoria na kũgucĩrĩria igithia. Ciana citũ iria cigũkũnja nicio cigũkorwo cikĩruta mawĩra gũkũ, nĩo makũruta wĩra wa mĩako, nĩ tũgũkorwo na semi skilled kinya arĩa makũruta maobici-inĩ, koguo nĩ magũka hamwe na nĩ makwandĩka ciana nyingĩ mũno cia Kiambu. MCA Peter Njoroge ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ya Kiambu augĩte kaunti ya Kiambu nĩ ĩhũthĩtie mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũigithia na njĩra ya kũheana marũa ma waki hamwe na maũndũ mangĩ. Na ndĩrenda kũassure the public na andũ a Kenya atĩ na andũ a Kiambu approvals iria ciothe irarĩ pending nĩ tũgũtigĩra ciothe nĩ ciahĩtũkio, na anjorithia nĩ moka nĩ maruta wĩra na nĩ tũkũmũhe kĩndũ gĩtagwo a friendly working environment, tondũ tũrenda Kiambu ĩthiĩ na mbere na onjorithia othe maigue me harĩa hagĩrĩire. For the further industrialization of this country, we need to be able to address the needs that these SMEs have, and part of that is limited capital, and therefore projects like this will help them lease properties, get the best facilities, world-class facilities to grow and scale their businesses. Thito ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũguna arĩmi a Kiambu na icigo ingĩ na njĩra nene, amu magetha marĩa mareigagwo gũkũ marĩethagĩrwo thoko mabũrũri-inĩ ma nanja. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.